ya ngathĩti ya Business Daily irauga ati thoko ya wendia wa shares gũkũ Nairobi kana Nairobi Securities Exchange kurerekana niwe koretwo igĩka ũru mũno thĩinĩ wa Africa gwa kahinda ka mĩeri 9 ya mbere gwakinya nĩ maũndũ megiĩ dollar returns. Ukirikana thoko ĩrĩa ĩngĩ nayo yonekana ĩgĩthiĩ ũru nĩ thoko ya kũrĩa gũgwĩtwo Zambia. Ndeto ici iheanĩtwo karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ĩno. Ukirikana mĩeri ya mbere 9 dollar kana thoko ĩno ya wendia na ũgũri wa shares kana ya thogora ya shares niwe koretwo ĩgĩka ũru makĩria. Kũrĩ ona kambuni ithatũ ironekana ciendagia shares, kambuni ya Safaricom, Equity, oro ũndũ ũmwe na East African Breweries, na ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ ĩreka ũru mũno nĩ ya Zimbabwe, ciĩ hau karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Ũngĩrora ngirabu ĩ haha ĩcoragwo ya mbeca, thoko itũ kuma mwaka wa 2020 ndĩkoretwo ĩgĩka wega oro na hanini karatathi-inĩ kau ga kerĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Ũngiuma hau tũgũthiĩ tũrore kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK tũmenye ũrĩa dollar ĩracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakora dollar kũrĩa gwa CBK ĩrĩ ciringi 148 na thedinya. Sterling pound ĩrũgamĩire ciringi 179, nayo euro ĩrĩ ciringi 155. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ũkwenda mbia twĩnacio kũrĩa